ngatho nĩ tondũ wa thayũ ũrĩa Ngai witũ aneanĩte. Njũkĩte njĩkĩrĩte maguta ma thayũ, njũkĩte na ndũmĩrĩri ya thayũ, nĩ tondũ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩ mũnene mũno gũkĩra mũndũ ũmwe. Mwathani arogocwo. Nĩ ngwenda tũcokerie Ngai witũ ngatho nĩ mweke ũyũ aheanĩte, agatũrehe haha Ihũra Stadium, nĩ tondũ kũndũ gũkũ tero ũcio kũndũ gũkũ kĩharo gĩkĩ nĩkĩo gĩaciragĩrĩrwo nĩ maithe maitũ. Kũndũ gũkũ kumĩtie anabii, kũndũ gũkũ kumĩtie arongoria, andũ a magongona na ini moimire kĩwanja gĩkĩ. Hũrĩra Ngai witũ rũhĩ nĩ ũndũ bũrũri rĩrĩa kũngĩagĩire na thĩna, athuri acio metanaga haha magoka magathathaia Ngai na thayũ ũkoneka. Uga thayũ nĩ ũkuoneka. Koguo tũrũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩa thayũ, tũhunjie thayũ, twarie thayũ, tweherie ũkabira. Ĩra ũcio ũngĩeheria ũkabira, nĩ tondũ bũrũri rĩrĩa kwagĩa thayũ Ngai nĩ aheaga andũ riri. Bũrũri rĩrĩa kwagĩa thayũ irio nĩ igĩaga mĩgũnda. Koguo tũnyitanĩire na thirikari itũ, tũkanyitanĩra na Kameme TV, tũkanyitanĩra na ini aya aitũ Ngai aheire, na ingĩ ao moimĩte gũkũ Mũrang'a nĩgetha moke marehe thayũ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Bishop Ndagĩtarĩ Jane wa Kĩng'ori, ngahonoka ngenda Ngai na ngoka kũrehe thayũ, na maguta marĩa ndoka namo gũkũ gũtirĩ mbara, gũtirĩ ikuũ, gũtirĩ thĩna, gũtirĩ kwamũkana rĩngĩ, nĩ tondũ nĩ nguĩte thayũ. Mwathani arogocwo. Ngwenda tuoe moko maitũ na igũrũ, ithuothe mũndũ wĩna moko merĩ, twĩre Ngai tũrenda thayũ. Tũtikwenda rĩngĩ ũitangi wa thakame, tũtikwenda mbara na ngũĩ. Nĩ tuoka kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa Ihũra Mwathani, nĩho maithe maitũ maciragĩra, nĩho maithe maitũ makũhoyagĩra, nĩho maithe maitũ mokaga gũgũthathaia. Rĩu nĩ tuoka Mũthamaki, bũrũri ũyũ mũthĩnjĩri mũnene wakirwo nĩ wenda na thayũ, na nĩkĩo tũretia thayũ nĩgetha watũikũrũkĩria thayũ. Mwathani ng'aragu nĩ ĩgũthira, mathĩna nĩ megũthira, mbara nĩ igũthira, mandũ matirĩkwanagĩra, andũ matirĩcambanagia. Mwathani inamia ũthiũ waku, inamia ũthiũ waku, tũhere mehia maitũ, nĩ ũndũ tũngiuga Mwathani tũtiĩhĩtie. Nĩ tũhurĩte thogothogo bũrũri-inĩ witũ na nĩmĩ ici citũ, nĩ twarĩtie maũndũ macũngĩrĩire ngũĩ ona ikuũ itaumanĩte na kũrĩ we. Tũrekere Mwathani, tũrekere Mũthamaki mwega. Maandĩko maku maratwĩra atĩrĩrĩ ithe witũ, andũ akwa arĩa metanĩtio na rĩtwa rĩakwa mangĩkenyihia na mahere mehia mao na mangarũrũkĩra na manjĩte ndĩ igũrũ, nĩ ngahonia bũrũri wao, nĩ ngamũtua kĩndũ kĩmwe, nĩ ngamarathima na nĩ ngatũma mathereme. Nĩ twahera mehia ma bũrũri witũ, nĩ twahera mehia ma atongoria aitũ, nĩ twahera mehia ma atungatĩri, nĩ twahera mehia ma aini, nĩ twahera mehia mothe. Mũthamaki mwega, ũndũ ũrĩa ũngĩcukĩra bũrũri wa Kenya ũtuĩke wa gũtũirigũrĩra Mwathani, bũrũri wa ũkĩ, bũrũri wa iria, bũrũri wa kĩrathimo. Igongona rĩrĩ tũrehete rĩa kũhera, na nĩ twĩ Mwathani warĩkia gũtũtheria, ona warĩkia gũtuohera nĩ ũgũcokia thayũ bũrũri-inĩ. Twahoera Mũthamaki witũ ũrĩa ũrathamaka thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesũ. Twahoera andũ arĩa ararutithania wĩra nao Mwathani, we nĩwe ũthuranaga na nĩwe ũrũgamanagia. Ngai witũ wĩtĩkĩre tũthikanĩrĩrie, wĩtĩkĩre twathĩke, wĩtĩkĩre Ngai witũ tũhoere bũrũri na twake rũthingo rũrĩa rũngĩkorwo rũmomoretwo. Twahoya ũguo tũrũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ihũra, kĩrĩa tuonirio nĩ maithe maitũ Mwathani, tũkage ho gũgwĩta na gũgũkaĩra, na nĩ ũgũtũigua, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani twahoya na twacokia ngatho. Haleluya. Tuoka kwaria thayũ, na nĩ njũĩ nĩ mwarĩirio thayũ mũno nĩ aini a Secular, mũkarĩrio thayũ nĩ aini a nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, na rĩu niĩ
arogocwo nĩ tondũ Debora nĩatongoragia ciana cia Isiraeli na Debora arĩ mũnabii, Debora arĩ mũthĩnjĩri Ngai na Debora arĩ mũthamaki. Ndoka ndĩna ruo rwa mwana, Mwathani arogocwo nĩ tondũ ndĩ mũtumia na nĩ njũĩ bũrũri ũyũ waumire nda-inĩ, bũrũri ũyũ ona inyuĩ mumĩte nda-inĩ. Ngũka kũmwĩra atĩrĩrĩ andũ a Ngai, tũtirenda maũndũ maingĩ, tũrenda tu o thayũ, tũnua twitũ tũihũrie thayũ, ciĩko citũ tũihũrie thayũ, nĩ tondũ nĩ kũrĩ maũndũ matandatũ. Tero ũcio nĩ kũrĩ maũndũ matandatũ Mwathani athũire, ona nĩ mũgwanja, na wona wamaigua mũthĩ ũtigane na maũndũ macio nĩ ũkwĩgĩra na thayũ thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesũ. Nĩ ngwenda thomerwo maũndũ macio nĩgetha tũkĩharĩrĩria gũthiĩ Christmas, tondũ tũgũthiĩ Christmas tũthiĩ na thayũ na twendane na tũgayane kanyamũ kanini karĩa tũnengeretwo o mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Bũrũri witũ ũcokererwo nĩ kĩ? Nĩ thayũ. Ta tũthomere maũndũ marĩa Ngai athũire. Thimo 6 kamũhari ga 16. Kũrĩ maũndũ 7 marĩa Mwathani athũire: maitho ma mwĩtĩĩo, rũrĩmĩ rwa maheni, rũrĩmĩ rwa maheni, moko moragaga andũ matehĩtie, andũ akũraga na andũ matehĩtie, ngoro ĩrĩa ĩthugundaga o waganu mũtheri, ngoro ĩrĩa ĩthugundaga o waganu mũtheri ũrĩa kuma haha ĩthiĩ gathũkie, magũrũ marĩa mateng'eraga gwĩka o magũrũ marĩa mateng'eraga gũthũkĩrĩria mũcemanio ta wa ũmũthĩ, mũndũ ũrutaga wĩra wa maheni, mũndũ ũthiaga kũhenania agathiaga kũrutagĩra andũ arĩa angĩ maũndũ ma maheni, na mũndũ ũhũrithanagia andũ arĩa angĩ. Mau nĩmo maũndũ marĩa Jehova Ngai athũire, na tondũ nĩ ngũcoka haha kwĩko nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe wa kũhutia ũndũ-inĩ ũcio, nĩ kwĩra Ngai akũrekere nĩgetha bũrũri ũgĩe thayũ, bũrũri ũgĩe gĩkeno, ithuothe twendane tondũ tũrĩ amwe. Amen. Thai ciana citũ, Thai. thai ya Ngai, thayũ. Wapi kelele ya Bishop Jane wewe? Section koni wa Voice Man. Peter Wagatenga. Laini inasema namna gani? Hado marori atiriri. Mothe twandu gukirwo githemba gikiri. No uroka gutwariria. Leule. Ne mutongoria uriku uroka guku. Leule. No ndenda hokire mundu ucio mwinake umwire atiriri. Mothe mutongoria wi guku niwe. Tamurore. Mutongoria ria wi guku mothe niwe. We munene. Tamurore, look at your neighbor. Look at your neighbor. Mwire atiriri. Wewe ndio mheshimiwa leo. You are the leader today. You are the leader today. The honorable member. Look at them, look at them. Marori atiriri. No uroka. Niwe oka. Kumanako. Ekugwa ha. Yes. Renda urori ucio ngi mwire atiriri. Gutire mundu ungi uroka guko. Tiga ithue mheshimiwa niwe. And now. Sema mheshimiwa ni mimi. Mheshimiwa niwe. Sema mheshimiwa ni mimi. Mheshimiwa ni mimi. Na muigithayo no. Nini? Sema nini? Muigithayo no. Nini? Mimwe tutigatoraga tukauga atiriri no uroka ithuĩ tũraũigĩrĩrĩki witũ wa gwaka bũrũri mũndũ ake hake aige thayũ. Toguo. Asante sana. Na tunaendelea vizuri. Right. Na leo on the stage tunaenda kuletea one and only the queen of gospel. Oh my goodness. One and only. Wapi kelele ya Lois Kim wewe.